Asante mama Mulai. Ta ũrĩa mũtambo wa kũheana riboti cia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ bũrũri-inĩ ũrauga, mwaka-inĩ wa 2022, tũirĩtu 12,057 nĩtuo tuohete nda, mũigana ũrĩa mũtumia wa ngavana wa kaũntĩ ĩno Janet Kasili arauga ũthiĩte thĩ nginyagia 10,000. In 2018-2019, we had 17,000 teen mothers in Kakamega County. This year, we have 10,000. And these figures we are getting are because they have gone maybe to hospital and we have their data. There are those who never go to hospital, they deliver at home, in the village, in the community. Kuona Kakamega ĩigĩtwo namba 2 harĩ kaũntĩ iria cirĩ na namba nene ya airĩtu anini kĩmĩaka kuoha nda, nĩ gũkoretwo na wĩrutanĩria mũnene gatagatĩ ga thirikari, andũ kĩũmbe o ũndũ ũmwe na ikundi cia wendi mwega nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ ũrĩa ũratũma airĩtu aya matĩra kana matige gĩthomo kaimana. And for me, it's my responsibility. I've taken it upon myself to ensure that we bring these numbers to a minimal level, because we want to have a community where all our girls have gone to school and they have achieved what they want to achieve in life. So my program is aimed at helping the teen mothers go back to school, achieve their career. But I'm not encouraging any girl to get pregnant while in school. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe ũteithio airĩtu arĩa mateithĩtio gũcoka cukuru thutha wa kũgĩa twana, airĩtu aya nĩ mahetwo motaro ma kũmateithia gũtua matua magĩrĩru mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.